Moshe wa dayo Shama modeli Shesheni akuna baimwe Kumanya irofi Matura mode Ora vikereria Kirosho FM Udikiri na pasta haha Karibu sana pasta Asante. Gidhia mudhikili wa kigosho. Mudhikili wa kigosho ni daku gaithia o harea o dhiori. Tanda so kia gado ni udo wa wikaribishu wa nifarodhi wa dhai wuku wa kigosho. Riu pastor, wenye dewa biotari ni mudhikili ya hii kwa nyuniko tuwa beriri ya ukure osheri ilo na mukurele hii waku. Asante. Nie kurea jia leiru parodhi ni mwena wa Muranga. Kaute. Kegumo itorareta godunyo ya mudhidi. Aja. Abo otige. Owe kagali. Kagali ni juyo onadu wako nite mwoy. Vitori na hau kagali. Hadu weta wakariga. Ok. Toi maha nengu kwira duwode ya kariga. Ok. Didake we. Actually ona uguru shito ti yalidi ya hau. Ano wakane dake kena niko menya. Iriu kundi kukuri ide. Kuni kuogule ile. Wakura ni kushoka ukenya ilofika na shukuru ni yungu dikana. Acha. Mwerele yora tale liruwa na guofarothi wadha yore. Nye diare liruwa. Nye tale shukura. Yage shagi. Shukura yage shagi. Nagetomiki ya yugi yogu ole. Ndale nasi yari. Nadako mago wa mwishie. No papa ale mundo mwenyu wacho himono. Uguo dato hea gairio. Dato ura gira guo. Dato towa midhirie. Dutu kuhito na da Nyesho siya hura hoti Na nye ogone uwe nogo Uliye turagelea Iyo siya githakaini Nye da turagyo na iyo siya githakaini Chigu wado maki wado madege kalio nye negaretie Bebe dao inaka gale uwe jethe Marigo daka hura gale uwe memethe Chigu wado maki wano ginya meruwe Na kuhito toke siya leto tole adwa ike muno Makiri ya masi ya naikomi Na midagi ya hoti lego tole milia Onango wapa nera inywa johi Todo denwe kiumale Enwe giga soka Tuisi ya nanyi gemono siya mutumi omu Nune kumaku Ukulele rungu kuna Ukinjali ya miaka itini yoku Echa Dabriye weyoku minade wa miaka mwaja Wito todo ni kuwaka huwa hale Nye degaragara gia todo diki hota kutagara la diye pejirea Leo no degaragari liye guwe pejirea ge Niki? Nikuweja guwa Todo diki hota kudhiye todo dekana kanini muno kami ya mwaja Diki hota kweru gia pejirea no kudhiye ge Kwa hii daliga natia na ni usho kwa wikira kisha kikana na maisha magu kutuwe kateru wenu wangu maginya kuna kisha kuwaka na ilofi Digi ya hotile wikira kisha kikana nyodo wako huruo Mipapa hale muro imuno Ni ajo ya kanyitaguwa kwa kajiki ya kioroke yulete mai Todo ili male yale inene muno mama niwewe jete kiorogu ito Gutie tutiale na kioro Leu Ako iga aduwa gima neyo marethi yaya kila kerima kirene togo tia na mete Togo ita tuwa kioro Wagita edali Nwa menya leo ni akajwa akanyita kagoru wakaji kia mutuwa wako waginyo waka kinyakore ya kukawitia Kore ya dhaine Akashu kakadu tahiguo nani ere Gethugu minamona dire nagea wadhuguma to dikenyuwa asai Direaga Daena dhe namu ike muno Ona maisi story wale bere ya kuade kuwela wa meidi Ni okiri yake kona dejaga Akihega kuo Na nikasi kati ya rahe Na kafura hausi Daharukiri hii henya Hiyo dadhi ya roo ere, adone maki yoyema mine ya kere tuwana tuwato yetu na tuwato he. Makorana gia ineka ire tukaneka he. Mutumi yori otale hadafure, aga waka aga koya aga kagusho roria. Atea jeme, amenye neka ire tukaneka he. Aga gekira oira. None igie kire tega duruare, niya hete ginya ga duruare gake. Mami ya kejira kaudige kire onani. Ori ato wana tuwato yetu inga kwa tole tonini. Leu uguwe neguwe wage talie, wale mukulele moru mono. Inya adeketu wa mesi makiria mamiro ugue tano. Wira wanyu, wase ababoy. Na higuwa dekana, nene tuwale usababoy nere, katoro dekiri okaboy. So, ugukulele mkuu na maisha mashio marito. Gukulele mkuu na maisha mashio marito. Leu nwage omo digo domo na diko menya ginya kwa deka leto wale yako. Nodio haha mukulele inere, gaini ya deziri ya deko ni mudomo wale mwalimu. Gimwira ule ya nyedete godoma. Akejira leu, uwe koreo murutu wako awira, na godo midhie. Mwalimu ushi ya doa midhirie. Ya doa midhirio no umudhe demu lirika na katole. Mutika ilega ya mwige dhayo hatu hega.
ginya kijira githomo kiria guthomithitie ri nikigananite na kiandu aria mestardy 4 ona nikine ne gukira kiu no na ni haria ndatuikeire mundu mugima ru ndatuika wa kurutira wira ngitwara cukuru cia andu agima na ni ngihota guthomitha okay ugo ni kuhota guthoma na wabanyita tufesha ru nda hotire guthomithia ginya ngigira na githomo kiga ginya ru ni ndi ni nyandikite ibuku riakwa na ngakiruta ginya cd haya wa hota guthomithia na besha iriku ndekiri uguo ri ndoi magicagire mwanake ole yale wa hotire kuruta gicagia rute mabira maria masha baboy we tondu we ni gwitwetwetwo ni kasini yake na gukuonga tarungaire kasini yake ni gucoraga coraga manyumba riu wetwo ri niguo okire gwitu ari umurata wakwa twari arika yakihurukire oka gwitu ri akiuria kana no wanyone adeithie twakire urata akiuga ni ri ndetirwo ni kasini yakwa icoraga nyumba ikinjirwo na ngodi yu gucora ri ngithie na kumwene ucio wakaji anduri niguo akaguo muno no rutage wira wa miako na rĩu rĩrĩa ndathire rĩ kĩona nĩ ma nĩ ĩrutaga wĩra wa mĩako na nĩ ndeithĩka ũguo rĩu rĩ mũndũ ũyũ mũhoro angĩkorwo no etĩkĩre rĩ twagĩũke handũ ha gũkĩandĩkagwo mawĩra ma mũciĩ rĩu baba tondũ nĩwe mokaga kũgiĩra tũbeca twakwa niĩ kũrĩa ndĩrakĩruta wĩra rĩ ũka kũgiĩra nĩwe waheire ũhoro ũrĩkũ rĩu akĩnjĩra ũguo nĩ wamenya nĩguo ndamũrire ta thiĩ wĩũrie mwanake ũcio rĩrĩa angĩũka ĩ na niĩ nyume gũkũ njũke tũtũngane ndũĩ gũtia kĩrĩ thimũ rĩu nĩ wamenya nĩ baba nĩguo kĩrĩa akĩnjĩra mwanake agoka rĩna ngĩgĩthiĩ na tũgĩtũngana twagĩtũngana nĩguo mwanake akĩnjĩra ũrĩa tũngĩũka na gũkũ mwena ũyũ wa Kajiado Kajiado kũrĩa twagĩthire nĩ onga tarungai niĩ rĩrĩa ndagĩkinyire onga tarungai nĩ ndonire nĩ mĩako nĩ mĩingĩ no ngĩona kwĩ wĩra ũngĩ mwegega ingĩruta ona gũkĩra mĩako ngĩona kũndũ gũkũ andũ mena thĩna wa maĩ ngĩgũra mũgogoteni wakwa mũgogoteni tondũ ndiakĩrĩ na mbia cia gũkĩgũra ngari na ngĩgũra mĩtũngi ngĩambia gũtahĩra andũ maĩ ngĩmendagia ai angĩona nĩ ndĩrona mbeca ndikĩrĩ kĩmwana rĩu nĩ hinya woni rĩo kĩjana barubaru 1986 rĩu rĩ niĩ ndaruta wĩra anake arĩa angĩ nao matangĩhota nginya kwĩgũrĩra mũgogoteni makĩnjĩra kaĩ ũtangĩtũgũrĩra ũũ tũkomborithagia ngĩambia kũgũra o ndagũra ũmwe na ngagũra mĩtũngi nganengere mwanake nĩ hakinyire atĩrĩrĩ ndakinyia mĩgogoteni 10 aya nĩ watuĩka boss nĩ nyandĩkĩte anake rĩu 10 gũtirĩ ũtandehera igana nĩguo ndoigire nditũraga itarĩ gĩthomo rĩu nĩho ndahotire gwĩcokia thuku na tondũ nĩ ndatũrĩte nyendete wĩra wa ũtungatĩri mũno nĩ ũndũ ũrĩa baba akĩrĩ mũrebi niĩ ndoigaga kaita ngĩtuĩka mũtungatĩri ngakũmithagia maũndũ maya baba ekaga nĩguo ndahotire gwĩtwara gĩthomo ngĩgĩthoma gĩthomo rĩu kĩa marũa tiga kĩrĩa ndathomithĩtio nĩ mwarimũ mĩaka 3 ndarĩkia ngĩgĩcoka rĩu ningĩ ngĩingĩra rĩu gĩthomo gĩa ũtungatĩri nakĩo ngĩthoma mwaka ũmwe ngĩheo diploma ngĩheo certificate ndarĩkia mwaka ũmwe rĩ ngĩongerera mĩaka ĩngĩ rĩu ngĩheo diploma rĩu nĩ ndahotire gwĩthomithia mĩaka 6 kĩa marũa mĩaka 3 na kĩa ũkristo mĩaka 3 na harĩa nĩ ndagĩthomagithĩtio nĩ mwarimũ na no njũkĩte ngagĩthiĩ seminar ũguo rĩu ngakorwo ndĩ mũndũ nĩ ona andũ arĩa makĩnyonaga ngĩandĩka mabuku na ngĩkĩhunjia na andũ ngĩthoma magĩciragia ndagĩthomire o tao rĩu nĩ wagĩa mĩgogoteni maica rĩu nĩ mambĩrĩria kwagĩra maica nĩ mambia kwagĩra ona nĩ ngũhikania ngĩhikia mũtumia wakwa na akĩambia gwĩtanahĩrwo nĩ ngai twana twa tũhĩ na rĩu ngĩcoka ngĩona nĩ ũndũ wa kũrĩa ndĩrenda kũiga mĩgogoteni ĩno rĩ njariĩ kũndũ ingĩkombora nyũmba kwĩna ĩria nene mĩgogoteni yakwa ĩgagĩkomaga kũu rĩu kũrĩa ndahotire gũkombora nyũmba rĩ kwĩna ĩria nene na hau nĩho rĩu ũhoro wothe ũrambĩrĩria mũtumia ũrĩa warĩ kuo rĩ ndirĩ nene nĩ mũhiku mũthuri ego na araikara kũu ti atĩ he kũndũ athiĩte thutha wa gũikara kuo rĩ ndathiĩ kuo we ndarĩ na ũhoro mũno wa kũnyonia wendo no ngai nĩ acokire akĩndanahĩra ngĩgũra rĩu mũtoka na ngĩtiga gwĩthia na mũgogoteni rĩu ndagũra mũtoka wakwa rĩ na nĩ arona ndĩkĩrĩ ona ngĩhaya ya mũgogoteni ndĩrona mbeca rĩ nĩ arona twana twakwa nĩ tũhĩĩre na twake tuothe nĩ tũirĩtu nĩ ambĩrĩirie kũnyandama nĩ arakwenda na nĩ ndĩrandĩrĩndĩ nena mũthuri na ekũu na wee wĩna mũtumia bas rĩu arenda tũgĩ ũrata nake wakuona akĩmwĩrĩ na rĩrĩa ndakinyire handũ nĩ ndĩrarĩgarĩ tondũ njĩra ĩrĩa okire nayo rĩ ndũĩ atumia matiũkaga direct okire ngona na maithoro ũguo tondũ mũndũ ũragĩkwĩra ndũngĩkĩrigwo no ndingĩgĩtua matua atĩ nĩguo tondũ akĩnjĩrĩte rĩu rĩmwe anjĩtia maĩ nĩ ndakoretwo ndatiganie wĩra ũcio na ngagũra ngari ya rĩu anjĩtia maĩ rĩ ngĩkĩmwĩra niĩ maĩ nĩ ndĩratigire kwendia no nĩ ndĩrakĩgũra maĩ ngaiga gũkũ nyũmba ĩ tondũ mburoti ĩno ndĩrĩ maĩ rĩ mũndũ ũngĩbatara rĩu no weyoere maĩ ũrĩa ndĩrahota gũtwarĩra andũ tondũ ndĩkĩrĩ na wĩra wa ngari rĩu rĩ nĩguo anjĩrire no nginya ndĩmũtwarĩre maĩ nyũmba
Lewele damu tuwa ile maenyo bale. Giki motiga nilia hau nige edhani yezi. Akejira ehe no ginya unyo nolelie. Gemuna kuki onolio na matigo iteka ganyo. Panadiro onolio ya motogi. Akejira matie na zeni. Magelio. Gemuna le uli. Maire niire ona ni marito muno na ni nguigwe ni ndanoga mugongo rekethi ti na thina wa mugongo akijira ihi onoria kabango nyitirire leo ndatu akwa onoria handu hako nyitirira ri anyitire moko gikimurie wake nyita moko leo no akideya ndugi akinyita mutungi akijira tiga moko we guti handu itange kunyi Jehova itange kujita leo ure gikira gikiuria kai gundu gukurathi atia na ndimwaririe no ndamenyire hau hari undahara akiuga no ndikire mwana niguo anjirire no we ri ngufaraga na taiwe mudu mwa ndu aria mekaga atia meyohaga na jamu niguo ndamuririe kuyoha na jamu niku gatia kijira ngondu we ri ndikwira hingwe ngi no ti thaa ici lenda gigithie riu niguo acokirie akingura kwari muthenya wa Saturday uguo ayo kaigirite murango gwakwo na dahi dali gari haya rugamira hau tugicokereria nitugothie na mbere tuiguo ria gwathire twi na muthuri ngiuga muniaru na marionete na hari akinyite gatuga tunonga riu ri mutumia thu yakwa igira nyumba ri ondu anda akihurire hundi ni amenyete mutumia yakwa ndari kuo mutumia yakwa he handu arokaga na ciana ciakwa ciothe ciakire thukuru cia secondary uguo ni ndakoragwo kuo ni ondu na kirona ya tumaga ndigwe hanini matha marucine muthenya wa Saturday ri kuhariria maundu makanitha rucio ni ndikihokeirwo haria mbere no nginya ndikimaharirie riu tori ya meya ni ndikuona ni akimenya uri arenda ri okire ingirite chupa citiri ri gikoragwo na tuturi tunini na gigikinene na ikarire gigikinene handu agithie ikarire turi atunini ri okire gikara kenene gicoka kiwa guo kwa kinjigirira ki ciade niguo ndake muririe kari ki ngiona ona ni ambia kurehe guo kwa harukitie na guku githurine riu ndo ari kenda ngikimuria riria kwa kinyi mukono nyi mukonyo ine nginyita guko kuriku na gicoka ngimuherera ngithie ngikara gatikare kanini ngimuria niki akinjira riu niire mutugatirire githito ndakurire we ngufaraga ngona tawe mudrumi umwe waria meyohaga na jamu na ngimwira ina ndiamenyire kuyoha na jamu ni atia riu ngikwira ni uri njira kijira riu ngithirwo na ni wambia kuyoha na jamu agijira riu ri nie ri ndukaga kungua ta ndi mu maraya na riu nie ni ngikwira uria nyendaga tondu ona ndakuhihorwo na ciko ndionaga ta wikaga atia unyitaga nie nyendaga ni nyonaga ni uri twana twa tuhina nyendaga unjire kana kamwe ki gakahi ti u maraya nie ndi na muthuri wakwa na ndingiruta wira wa waganu uguo tondu ni njui wi mutungatiriri no ukohi witigagirwo giciria ni u maraya ndi na ndi naguo riu githi ndake nyumbure riu nie nani ngikimwira riu ni weka wega muno ni undu wa kunjirwo atia uguo tondu riu ri ona kujagura ngode ithe wakana gaku ndu ina ugite ona gukina rumi ngi no riu ona hua no guo ri tutiguika uguo uria tugwika ri ni nduto turia tuhoe tondu nie ndi muthomi wa bibilia na ni njiguite he mutumia wetagwo ana ndari mwana aturaga rumagwo ni muinuwe ni muirue panina wiona wi mwegegai tondu wina twana twatuyetu ni kahiure katia uracaria uri ona kairitu ndari na riu ri gaire nyaso kire agitaithiriria mutumio uyu thruku wothi kwa muthejeri ngai wetagwo eri na riria mathire kwa eri ri eri ni ataithiriria mutumio uyu akimuhoera kwa ngai na mutumia agituika ni kuheo kana na riko Samueli uyu muthomakire kanire ya muigwa ibuku ria Samueli niko kana kau kaheirwana riu ngikimwira atiriri tukuhoya ngai tondu eri ni akwire ri roho ci wari na eri tondu ari muthejeri ngai ri ona thejeri athiko ici ri nekuo mari ona roho riku no mwene nie reke tuturie maru na ni ukuhia kana gakahe ona ndikuruta wira muingi ta eri eri athaturire mutumia thata we nduri thata no kuhoya tu ugie kahe no gukagira na muthuri wa ria ndamuririo uguo mutumia ucio ri timwe hoki ngai ni arakarire na akiona ni kumurega ndeka atia ndamurega na kumanagia na hau agiukira ona mai mari ukite gukua ona ndagikuire na riu agigithie mundu murakaru muno kumanagia na hau ndacokire kunjaragiria wega athi anduite menyiri kiya mutumia wakwo kundu onire miaririe mutumia ucio ni arandora manyira akinjuria na riu anjuria ri ndingihotire kumutariria uria hathire to mutumia wakwa ni akoretwo na githirani muno na riria aranjuria tiati aranjuria wega anjuria na irumi mutumia wakwa ni kihiko giaturite na thina muike muno ngikurutithia na kuria mbere tiga mathaa hatari gitiari kiego na hanini ona no kimakia andu nginya andu moigi ona kabacitũri icio handi cio muthuri wangirehire guku to ningi ni ciaritwa makiria icio ni turiaria rĩngĩ riu ri
Kehida ini kiri anoda kole tu dah idete mutumia kwa tu kono trara gihani ni hanini onango dare. Ugo marago she mori rimu na gusha ni na mutumia. Ugo nera menye nera shano kaku na kaudo. Ni ni da kole tu dona tiri biaspa idega ye diwe gamu noroga ye. Tuan ni gua kiri wadi kiri ni gamu tiri ada lagi amari dewa ikai. Na anak kira makiri kune magetiga ni na monage makiri wadi kiri siya we. Gona biasra ya kwa tijega. Na biro wa gutego na gutomwe ga ito galisi ya we tega nenyi ge. Na tomia kaya kwa no mediuri. Galiri kano wito mudivi. Heka wuda ka papa kiri nako. Ona vivia tuwari ya gune tiga no kule gare kaka kule mari. Kaguda ni tuwari nako. Leo kesi ya kaguda ka unenguthi tone ya hurukire. Na jake kanyopaka kwa hauna niye duweke moikari wage shagi. Tupesa tundaho tete usho kare liya tuwari tonini muno. Siyari siri gigiri magana mana. Siyari vegi. Nda kore tu dah di dah itu rubesa isyo, nagera mutumi aku ni dereda gudi waka, ni kita tu ikaraga kesiagi. Nale uli ada muliu gune ale hidade nak jira ehe, weore datu di ni wadi waka kesi daku kesiagi de, ugu di bewoika, nonye, nasi anasi aku, ugu tu tiga woko, ni nak udi kevi, ure dah di gagi muliu ni ada jigu amagi maragia tumi ananaku, weku di stari jite kliyane wado, si anak amagi maragia, ikimuira le uli. Gutiri kedu takeu, toko kwe kedu takeu muranga ni kulima shifu, kwe polizi, na mwana kio mwage kwa uwole, wana nomu tagadhiruwa na radio, na agihetua, wana igirake higa ini autu haunezi gari. Nomu tumia kwa daiga na koi, lili yoni leno ginyazi ele, leo damu iwi ya kejuli ya le ule, neke kila tumawe, ginyona mutumio uradi lederuwa na agekorola manjira, bere nidro na kukumbo, kero na haha gona tayhari odo ginyamu kora uomugi kanake na nidro na agekorola manjira, weo na kalidhai nidro ya dekana, wewe unakidhiki kwa unakadhitha ini durela kuhume kwa lina maudoma igemuno ni ala anumani ya hawa kejira gemuela lile wakatika ilu minenga kwela wee wole atuwa tuwani ina mutumi oliko akejira di kweda oje ele nego diye demo demo ulira ni ekwe horo ikweda weni ukuhenia demu ni kweadhi ile gethiri giumabira iniri mwene doka karajiri jama kolo mangunguwa ni tena na hau ni doka kaginya nyodo wa maudu makali na munu kukwa kwa mwishi gashoka nwodi rama kola mangunguwa ni tena hau dhuda wanyo upa kupe nigo shiriru odira shiriru shiriru tari mwega na dira menya li ule maashi iraga manine mutumia wakwa no ginyagari yeko nina nigeza akuwe besa isi dhadi wakana shio giri magana mana ee nikainu keke shagi kone ya wana nigo inu kareta kuzi kuo onake radi lide ni yale daninuo todo nidari kila gile koki musie la kanaka karaki ya daraka heo makiona tiri jire yako yako nina lini kwa jetela adhikari sidu wale jera na mwige nikomete na mwana nare ule uhoro yoge kwa wena dhina todo kanaka ya medaga mwige ogwole mutumio ni yale na kanaka nini uladirete kaka hile tukami ya kena nanuzu kuketuika noko igono kero nikomete nako nigeza jiru nidhikari naru dhino lioroka ni ya tirele maadhi kuga nenyitete kanaka kare digari tigoka kwenyita todo batiwe na maruwa mada getare na digari tinyitaka mudu hatare uira le ule ne harari garatere uiro kumako negeza utuike mudhulio niye ketetea yanyitete kanaka haka ugetuika mudu no washari ya lehuo anyite kana kuhiruone nye ya heo besha le ule onalelea waira waki ya gilele niyo kifaruwa kegimu mudu niye wekirega makeriguo no na tono tuthie tuire mudu uwe ato tuare polizio ya nituramu ira nituramu heke varuwa kirega nite na sheria. Na nikia kuthukia kanali, tinigetha ufaidi keli. Ugetue kare ule, noga ikili, okay, kayamu, kafeju. Leu, makiona nige tuge kia kafeju, kanaga kai uwe uwe munu, kai muna mukaire mune neri. Nige no kutue kiatia, zota kadumo kemori kai muanoshi ekatia. Niguwele uguwado, dekiru watiriri, manyitane na mutumio gewato, raga huwale magwone kore hanyoba, nyobatu wale hakashiri gigirinya. Na mutumio shio nea higagiru uwe munu, onakiali na kanaga kekambi ya keta tuga kahi. Leu ugetuika onake ekiruwa gurufu weneno, onake kanaga ke, akwa higa nide kanyitete. Kutuika nyitete kahi kambi ya keta tu, na kahire tu kami akena nanuzu leguwa uwe kiruo no ila wadage tale githa uone kanene leu maadho de kire kahire tu kaka kakuona kakonia gatale yuturu wale leu kaguru kare huo mwenoe wajo hero na mwenoe ugire na kakonia ni kare mwogoi kika kiri ya tumia magi maragi otemiri kihara haruo ni kakonia kihara haruo ni kakonia ali kanaka tuwa ruku idage tale elu kanaka kanika jitere mudu diana mwote ni kuhuitu na kani tiro tu tarikuo neguwe kire na kana kugetu kanega adi na kuka kaka kahiri
nyinakiru aikie muiko iki mwika na igire hake tuguta tuni kigaine giake I na guko tuguta na kwaga twale niguo maheyo marwa ni ndagitari ni marwa madagitari maracario no uyu akahe ni aregire akiuka kataka kebeli dagiki amwe no daramera aramahenia ni egoikia leu ri muthenya wa guthie kuya marwa madagitari ri niguo akinyire hingo gugituika riwe Nye guwati ya siye guwati yo. Ati dagi hota kutu wana mutumio liku. Oiga weto wala kakunini gathi na kakwa roshu. No yo nake matirame ya ni marahe niyo. Oyu wagete kira nage. Tu wala kake nake homaruwa ni dagitari. No dagitari da no iga karane kanyite. Oiga niyo na kiga kiri ya. Kristuli siye ee hara hare hanini. Oharia mahe ya lehele tena kakunia. Lehu nako kaka kaka hegu watu ikaga tuwale roshu yuri. Dagi dhile na kuwa kirele teka. Todo vya redo njo badakari hemiri ya tatu. Isho tigiliko mina yiri. Kwa girinya. Nuo na yuka kihena ni ya nendera ikiri ya kanamu iku anedaga tola na maruwa madage tare meha. Aya nao matiramu tida mamuhi misi te tarehe tuone tarehe tuone. Oye gire rosyoni yiga maruta tuwa diye fori. Ni ule ya maa diye fori dhile. Oye waruta maake maaka iretu. Ero ne fori dhina wai gire maku maaka naka kahe haa. Shari dhili ye. Age shari dhia. Nto daikiri ya na daikiri ole ya kumare kare. Ay aki wamba ya ale. Nuwa gamago ide. Akiruwa ni polisi le ule, oko ni unatolio mwana na urahe umaruwa ni kuralege morete. Choko kutofa ilo shiho, ni ukuheyo mage. No polisi unashio iwa uono si adika statement. Atikana kami ya keta tu, kaide tu kami ya kera na nalugune kanyi. Toni maraki unamaruwa maka anaka mweke meho. Nadato isi kwa niye diramenya. Le ule, ni wage kinyile hiko. Saturday, emuweli. Deketie kutahalisa maudu maka lidana gehali liorela ushu gathi ili. Kanidhari, kurutire kuhujeli ya dole. Nyingi uwa mwango wa wadhagudhu. Dera iwa kukukuku. Leo nye nani ere, noko yata dere yata. Dera ero era news, siya TV. Kido dhaemu ya daika iku miugu. Olele news, sisa mite. Nani dero iga, karibu, sukuma mwango. Wewe higete naga shohe. Leo ule, kadirake menya kwenu wati. Nye dero iga. Kwa si no jirani. Dere siya ni adu walikuwa vira. Kido iwa dena nake taiko mina kuhucha. Na dena adrefa na makaga. Nyade kite galine ya kwa tutimaita maigidaye dhiana yo. Na nigele kusata dele wakwa ni kukagadwa kwenda kuthamio. Ni moede wa turaji potide gali nige. Nani ya dele kakaribule mutu miya kwa imine na kuzeine. Nikuru garu kaka. Agi ukaki jina we uraiwa muna angoke kutha kutho noro yo karibu hado kireo higo lila mudo. Doe ni yaramenya nea. Leo ni yaramenya nana uoreka connection ni yaramenya na kwega wikuo. Eni. Leo. Munango li, mutumia kwa dhili ya kigushia munango. Kugushia ni guodoni na muiretu ingira ihenya. Muiretu ukumupara ledoe mudo ina uruda kiligaga. Yedhi dhine kiugaga. Giona muiretu yuri. Gesiri ya todeke mwana kia kwa kemetugo fakia na hili ya siya faga faga. Kuko kiligire nyuba yake gesisi yonaihiga kioraga. Kishoka gesia muiretu toko aleda goza manone muna karuhi ni kuhetani ya mahetani ya na muduri wake. No itane siri ya muno ni ati ya reda li. Akigeithia. Akijira habari yako mzee gemwira mzuri sana. Akijulia wedi unaito baba mwira ya gemwira dio. Akijira nani yede demodhigali. Na wene wedoka konyita. Ekira ila tunaja ake titu ekiate ya. Tozie. Gekirikikigwa no dadito. Kanogi ya bagi siri yoyole. Nemo iletu mwa iletu wale ya meitheru. Aleta kwa shoka theki ya julie kai pastor. Gimaka wigu teno wako nedhigali. Ayi ya kube titheru. Deo ni yede da. Nohonda da muriye kiulia gikimuria gowe mudhigali. Waka kunyita niki hititi atia. Akijira weo hititi ya munoe. Ni uko mete. Naka hiritu kami ya kena nanudhu. Naka hiritu kami ya kete tu. Na maruwa madagitari meho. Gemoria kariku. Nadako mire na kori. Na meha. Aole muwele kupe ni afagete. Donile eta na naguwa kori ya mudu wa hena giri ya mudu naguwa kwa. Gekivaranyo ni ushu wa hena liyo nuneza igire. Donile radiridia igira. Radiridia igira. Anyitete kana kake. Taka kege. Kana kame ya kia. Ena nanuduo jire kane kanyita kwa taka kege. Naginya tuge dhukuru. Leu kanyite ituo taka kege. Kaka uberu wega. Ono uge. Kwa imete matanethi. Geroga kaneko onyite. Onyite. Na gikiruo maruwa mada gitari meho. Kituwa kulia da kanyitite le. Naka ukage kaka heke kule. Doni ni mudo muna humu nwa igira nyoba kwa wako. Usio ni mwanake. Agi uka na fucho. Mwile tuwa nadale na fucho. Akijira weli. Jeho tidoke gia madamu. Na agisoka muhukua kenyoni ya kifadi. Onadia kioni lewe gani ule ya kie makiri. Akijira mimi ni polisi. Nide muthigari. Onoyo tika wesiri ya madamu. Kile kukweweka. Otidoke muli ya siulia. Siulia nyigeni yogo dhikome nyerafoli. Digo kututinoka shira. Eko leara kwela umeto. Todhie. We, niye kikuwa kukule nita wadhuka. Le ule,
nyini guo dekirire iratu na ngikira jacketi ngiuma no riri ndiro imari ndire ndirete kiando ane thigari ndireciria mutumia wakwa toni uyu atumia ni maragia maundu maingire no gukorwa rathiria roiga muthuri wakwe na ngirimaga na mana arenda guthie gwakai na riuri Ni adu wa kidnapping. Manenda manyite, masoke mabilie kuga, maga kweo giri magana mana, nitulora ka mudu yu. Yudu ino gija makinegiru matika keju lagi. Le ugeishi ria neguwa, nire ya tuwa kinyireja, na todua duwa ya matiri na musigari, na matiri na uniformu le, wana matiri na mabiguli. Ngiwagu itikia nithigari dona gari ya thiga. Nire ya tuwa kinyireja dako lega kari, kara iya, one dirika nangani doni legi ya mukururo, gionaga kanega kari ga taski. Kaya gemenyore mwe, nimekura. Ni uniguwe daki kaka tirie, gekemerare ule, okikomwe na wira wole ya mukile konyi itirale, ila igira aga, nago mwe thigari ile. Hali ya polithi, nye hali ya daikaraga na polithi ile, onatiharai. Wamo di maguru. Gemera noto diye maguru. Kanona muhurire muthigari umwe ku thimu aria ni ngomenya thauti ya thigari. Na ajire ni ni mal adu acio ni thigari ciguaku. Reke yo ci ci ajire. Kanona muthigari uku. Kana tuthie maguru. Ka mujire ditware. No ndiramwitikia. Riria ndoigire uguo ri. We uyu mundu mena ni ngurire nginya ya kuigirite nyumba na thina ri. Ayeyeyeye ni kuhiukira ahiukire. Ngaiwa ni ahiukira. Ni kuhiukira akinyita Guoko kwa mweno una guoko kwa mweno oyo uri. Aya. Reke tobe tukinyi hawe. Tobe tukiri hani ituri he biru. Tushoke tushoke ritha igiri. Etika iria dagika kenda we. Ene waigua horo. Ogwa nugu kuhana Kenya. Na maudu tamaya tiri ya bereko maigua. Wana maigua geshiri hihi ni yodo. Nono malekeka gaibere. Ni itha igiri. Etika iria dagika kenda. Mugeni waka hoi ni Pastor Orison Muhoro. Tudhina bere Pastor Orison. Na tuko tukiri kirilia. Atiriri. Mutigari nioka. Na tutira iguithania. Leu todo ni anyita hali. Ni ambeye kuhula mateke. Na ni anyitete. No mateke maa niti rona mudo igiwa ni kumuliga gudi. No emuagwe. Mudo wa mwate ni nemoru. Ani ngulie doya gama higa. Akura kwa huwena mudo wa muki homwe. No giwa todo dirame nyaka ni mutigari hile. Hikuwa bako muhiu kia gudi. Kuhula mateke li. Ndiya kuwe nilie maguru na higuwa dare guko kio na mahuwe na mamudo wa mambo. Ndiya nilie maguru maa kumena ili manji ge mono. Masyo mwate nebuja. Nijasi ya foridhi. Eni. Giugale ule. Utoronie kujura gale. Leka demu hiukie gudi. No hado hako hiukia gudesi yede mnyite. Dedu tetet karate higwe mwetene. Demu karurani yede mune mkongo. No damu karurani yale. Damu ikiriko dukura humano. Adhiri ya kia bewe kia dhali. Gesi yede damu uraga. Neguwa mwadhigari umotumia na kiarutile moshi. Akijirare kukikija niyoko huragi ya adhigari ili. Ningu kura. Ningu kura tha. He. Genyi yare uge muera maito duka jurage. Doe mwishi gana uwe dukire njina amodo. Neguwa etile muna atawe kubedia munete. Ayu kila wega. Njiri yu kilideri. Nani alona ona ndira hake merama ke higure muna angu waga lide keigire. Doe giri onage kone ya duwa kidnapping. Leu kama manji tete makiria besa isi. Ukira kuhura litha. Todo mahota kuria besa isi na makide kereli. Leu. Uyo nake leo ni yeni dense kehli yale hadu aleke murago higuru wejiki yale wene kwele heli yale heli akejika ni ori ya demu ikaniri eu niwa damu ikani yawe onadake uile kedo kioru iya ajika ni yale dagwele ile gari habone tine haa habere ngeri iguwa mugo na hagi iguwa mungo shonewe katia wainika eu niyo nalili manajo kakudu wala kulea demu ne mugo leu ni ingi shoka kudhi kura ala kusero le maki duwa lile nage onagari ni ya igira foridhi nage menya ima deki uma mekorari yu nike iwoto mete moke na jire huwana ya mekorari Tuai kira foridhi niyedeshero li. Ya kiri naruoro ike muno. Ona yulia dale hagiru todu. Ginya mudu wanyite tuwa muda nyosho da nyitiruo. Mare ile ili umagete. Ito tuwa doni mego kejigwa na takile mudu muheke geteo. Basi tokiri na kandamu nene. Dale hiru mega tenanya manado. Kija foridhi kiabiria kuria. Kwani we mudu ni nani? Ya umagesi ya de mudu mune. Ona ya doa naja. Ini. Yuto rugumwe na hige zire. Ule ya pasta hake nyitiru. Le ule. Ginya volidi ikia bie ukani yado. Ikiona meko igeha mko umono. Marute bara madu tena hinya. Na kikigatu. Le unio na lili tira asoka uka utuwaruwa volidi le. Nitira igwa demu ne mwogo. Le dea atoro igotini. Le unio kinya kwe jajiri. Toro didi daki ya igotini le gire. Dia menyete muru wagethi kwe jajie muru walu ni hafati kwe ya guwekwele jajie muru walu ayo matibabu. Todi yeretuwa ni mudu. Uriye jajie ajuri ya hiti ya redari tagiru negu dekile kadi ya kile damu ya diye kile li. Ahede kile ya kiuga tuwaru wa rumande. Nida tuwaru wa rumande li. Dikuli ya rumande li. Atu ni mara kijira makajira. Na kisi toru muru ni ya kihoji ya guwekesi ya ni tagiru ni tukiura na gira. Makijira kesi ino ya kule. Nejuru. Eama.
kana ya maheni ino nigakuoha nigakuoha maisha na riu ri ko wina besha ri ai ino kisika vaudite wakiri kuyushira nitu nati tuthikireire ugu tukona ukio handu aingi muno maisha wi wa makawe wa maheni uturekagia mundu kuri uri majikira guoya riu ni ndaikarire kuria my brother yukare ku kindu rakinjuria riu eri ndiraigua kurathiria atia na atia tandariria nitake mutaririwa kurathiria uria mutumia kirande mucire kanaga kahi Nori ari magithondekira mutumia wakwa. Na ngimwira ndirerwo ni andu ciroti mwega ni muru kwenda wakiri. Thiugerie wone wakiri. Riu athi gucaria wakiri ri. Wakiri uri arona ri. Wakiri areti agiri 500. Ugiareti agiri 400. Ugigiri 300. Riri okiri akinjira uri wakiri aroti na gutiri mbeca ri. Ngimwira ni ri. Andu ngwire guku ri ni mbeca icio ndirai nacio. Mbeca ndira thia gwa kana cio ri. Tiga ni mutumia wakwa hirigi akirega nacio ndecia gya no arege nacio. Iu mwire akure kaba cirute kundu kuriku. Tori guku ni ndirwa ni gukua ndira. Ukige wakiri. Riu riri athire ku mutumia wakwa mwire macio ni maheni. Brother yaku ndirari na ngiri 400. Ari na ngiri 100. Aturaigite haha kiwa ngari yake ngithuka ni ciangithondekithia nacio. Mahe brother riri okiri akinjira ungi mwire. Ona kowe ndu ni ngiri 10 ri. Kana ni cigana cikuo ri. Ni kuo ngioire mbeca iriku. Wabe uteithia to niko ruko kunetwa niko kwendera ndu ndirakinyete handu ngona ngikua my brother niguo agithiria akinengerwo ngiri icio igana riri okiria akinjira ndamwirire thii na ku werie na andu mucii ona kana wari na wakiria ri mbeca icio cita deposit niri ria ngoi mari ona ngo ni ngari yakwa no nyendie ndona gatanga mikora na ndimurihe riu ri riri agithiria akihangia ri nionire ngiri igana na akiona wakiri uwitikira gucira na ngiri 200 akari ho nduto ima riu ri turi o haria micirireini ri ndakinyire handu ngikatia ngihota cira no na itana hota cira uyu ri ndio kuria ndi njera ri ndambirie kuimba mwiri riu ndambia kuimba mwiri ri thigari cia njera ri ni kuria mwega cio thioru ni cia njiraga wewe si upire kwa hospitali kwa nini unafura hivyo na ngiambia kuria mwoni kuria Leo niere na ni ndiraigua o haria ndaikarira ri ndirenda kuma ho ni ndiraigua nginoga no tori daturu ri garega uthi hospitali kaita gikire handu ri muri muto no ura no ure hana ndiramenya ri leo higwe mwe thai thano tondu andu anjira mari ya thai thano cia muthenya ri andu metu makari ri ni ni nyonaga ni ndonire ngiukira ndigithi ndika kihutu irio ndikirie no ndia menyire gwathire tondu ndia cokire kuigua ni haria ndeiguireire ri ndonire andu mena tufuti Tuwa huwaiti. Mathi uruke ilie. Leu. Na higuo geso kageiwa. Geiwa mwitho wa mwige muno muno makiria. Muogo wakoa. Geriwa kare atia. Leu nie kia pia kukutha guoko. Nigetha dedhoe. Geiwa guoko kwa kutira hota guweka atia. Kuma hale ya kore. Na geruwa ni adotutika kukutha guoko kutodu guoko kuhule. Nikuhani na getada rigutigi umahado hareko. Tojo hetuwa na getada ne mwodhi gari na mapegu. Na kuwa kukukigiwa ni kuthengirwa tiga na kuni kuwa kurekirwa da. Tawa. Hei, giulia niki. Girobe ni kuru waroro wali dee. Ware huwa thibitari huku ni kenyata thibitari. Ndiu ni kuigua we igua. Na ni kutho de kurado de ku. Giwa dirake igua mwethu wa mwike mwono. Ni kuwa hagi ile mudu mwe ya. Kiware ke guthuwe ura igua mwethu wa kutodo ugihota kwethuwa. Kumwina ajiki igua kona kuku mwogo wa thuwe li. Kwe mire. Dali. Na gugu niri. Haya jajajaja. Akiuga bui. Ukuwe jine shu ilamu lia ona madagetari lia madho lekaka mationete. Tudana kuku ni ili esikile rumate. Haa. Leo duwa liruwa na shiwatea. Siyo lile ukinyatari vitari. Ona nongu watia lua lua lia. Leo niri. Nidagi thode kiruwa. Na ruta waki kithode kuki kiulia dagetari neku. Nina dirakile muru waru. Droni ni mdokila goe ilio. Dasho kakwe wa droni ya diroko. Ake jira weli. Lili ya wanyi tiruoli. Niwa makire muno okundu pressure yaku ya haishire na ya haishire kiguthe ki kidini ikiguthe higo rewe ya guthe higo higo ciaku ikibiru riu kihonaga na kahinda nduire gaguthie nduriaga rewe utagire hukundu guku maundu magu matingiu make no ni gukiagira riu ni agithondeka ri kidini yaku no muthi turaria nawe tondu ndoima guku tondu ndari ni tuoninite nawe guku Saturday ya ngindathire thibitari igicokerwo mbica ngirwo na riria mwarwaga na muthigari ona gutuika ndagitari kinyata no makurire kidini ino irare thina ni pressure ri yari unguthe tondu ni nake oneka ina thina na pressure ni ekire atia ni athirire warekio riu nie
dina bisha tondu riu ndikinyata ndiahotire kumera kundu ndoinirwo mugongo na guo mugongo ni wakoretwo atia gutura hanini tondu twiru made tukomaga froini riu ndoima njera ru made niguo ndireraga ndagitari ndacoka thibitari ngagiciuria mugongo uyu uratura nikina ndahurirwo ugikihorera riu ninge ni uratura ndagitari ikinjira tondu uratura gukoma froini ri ndungiraturire no ndurahonete riu woima njera wambiria guthii hapa na pale murimure katya ne urariuka riu yoredwa ciringi 1500 mishivi ugure to murimu ndungithecerwa cindano na nduri na ndawa wiyohere mwongo na iyo yahota guguteithia ona gutuika bi mukuru no ayi guteithika uri besari nyigo kiruta ku ndigithukumaga ndoima njera ni ndokire ngikorerera ngari yakwa ri kinya riu ni athukire ciana ri ona ni cingiraga ho ikaruta steering ikaruta kivara ikagaragaria kuja ta mubara igacoka igagicokia hwaini nigo ya rucio matikage ya kugaragaria ugu ngari gicoka ngikora o makanika etio kindu ngari yakwa ni hwathi yakwa hora ithe ni gicicuka ni kuruka niki ugu hatiri ngari ni muke mutumia waku nacio mutumia wakwa nake ri riu haria ndoka kurekio ri tondu riu ni ndacira cira na njanji andekia na njira ndina kurekia ni undu wa wakiri waku nie ndakurekia ni ciugo iria ciaririo nu ni mwana tondu mwana ni agitirwo ni akihojiagwo maundu maingi muno agikiurio mundu uyu ri ni umuwi ni ndimuwi aikaraga ku ni gwitu eruta wiro ri kwi mundu ni athiaga na mugotena ni mukombori na ni ari ngari ni ari agwika kaundu kariku kana kariku acha gathuru ari kawikagira ni ari akuruta acha tari utu ari agwika okay na wakirama mwanyu ni urakeigua ruo nige agikiuga na guku thi akiuga ihi ni tondu mamini anguaga ngaigua ru no kana gatia hotire kugaga kuagwo nake na gakunia riu ni ri dagi vi jaji mentire jaji akijira mialio yaririo ni mwanare niyo yatuma hote ciro riku ucio na ngikirekererio riu ni ndarekererio gukinya gwakwa riu waikarite ruma demi miaka 3 o riu ni ndarekererio ri niyo riu ni kwabata maguru kuma kebira kinya rungai ndire tigiti na ndi murwaru na ni utuku na hindi yo miaka no mithiangu ihi na miaka ndina miki ndirakigua ndi over 50 ndi muthuri mukuru etwo guka riu ri ni wamenya riu ni gukinya rungai na ni utuku ndingithii kuria mutumia wakwa ri ndio kuria ruma ndire ndaiguite mutumia wakwa ni athamire ona ni aingatirwo ni andu acio ndakomborete kwao uguo ni ndiramenya riria ndikinya rungai ndiu gwakwa ni ku no matereba maria twategaga nao na andu a rungai ni ndiramenya tondu ni njikarite kuu miaka miki omuru ndiona ni kunjira kuria mutumia wakwa athire riu riria ndakinyire ri ni ndereirwo ndakorire ndire fomu etereire wira haria twetagirire na kiria giatumite tere ni customer amwite ni aguka kamucerithiria muno na ndingiakorire mundu kwari gutuku ta ithano uguo riu ngikimuria ni anjathiriire wega muno haria aiguaga mutumia wakwa athire ngigithia okuo guthii ngikora ngari yakwa ri ni arutirwo kira kitu na ikomete hau nja na riu ri andu ni magikomire ni kindu tha thita ngikiringa ringa nyumba imwe ndonire gathitima ngirwo gwaki atika ni nyumba iriku ringa ringa uri uri urenda kuria kiatika ri mukomu kuyo kuringa ati kiatika uria ni ucio ruwa ku mutumia ngari yakwa ndakora riu ri kiatika ri ahingura ri ngikimuria niene ni mwene ngari iyo mutumia mwene ngari ino ariku akijira arakomborete nyumba ino no ni arathami arathamire riu ni waigua kuria njathiriirwo ni mutumia wakwa ni arathamire ngikimuria riu ri he nyumba itari mundu ingigikoma nie ngikimugeria kumwira ni niyo ni amenyire andu ni maiguite rugano rwakwa rungai ni uyu maundu mamwe ni magithiaga muno ta macio ai akijira ni wenjiguaga ngimwira ini ni akijira riu guku no ugikome ino hatire nyumba itari ki mundu ngikimuria ngugikoma ku baba itu ndu ndeithie ndanjiguire thu na akijira ndigikiingire gwake njikarire gati anjirire nie ndiri undu ingihota guteithia to nyumba gutire na kone hari nyumba na ingia kuria uinge ngimuria I babu akejira ndo ikire babu ugikome ngono ikomeke itathire babu niguo ndakugire itauru he mundu kuyogaga ariganirwo ni tauru kou acuretie riu ni tauru ni undu ithe ngeina mona ruo rwakwa ngai hamai ngai haga itaja ngai haga itaja ginya magithira mathira ri ngehinga babu ngikoma
ndokirire tene thake nda digakorwo ni aria metha bagaro cine tene we githio stage riu tai stage ni kurura ndirathi hala getu ata mundu rathi Nairobi ndo matigakirigwo ni ona ni utuko muno no ngari ona yanirirwo na yari riraithi ati ndiraingi nginya gugikia wakia ni kutagithire hala stage atirapa magikia bia gugiuka ni makiju riu ando tigo kindigiceria Naka kejiguira za muno. Mara kehojiwa roli ya kiuri ya kiuyo. Na nikuwe likuwe kwa hivyo na dagika idato. Leo niri. Nikuwe doni ya mwanaki ya kehetoka. Mwazo mwana mutumia wakwa. Gemuho ya naba ya mutumia ya mwanaki wakwa. Ahe damu liyo na niweo kuhura adhimu. Niedi kuhura. Todo. Dikire na namba. Ahurari. Mwanaki wakwa iwa nini yedera liya daretekia. Niguo kile dhividi. Agurari. Niguo ake jivye kule ya nina liwa kiri. Dili ya nite kule ya nina alire. Tadhi hiri. Nina kukenyo nare. Kaya nare na kukijariria. Radura manjira. Onaru gairi ya rashi kani ya naku. Ona madhawa mago kwa mama kinya. Itadhi ukoma. Ona daroka. Ahigire ili ya muna guwagi kwa mana naku. Methaine. Ina nita amuri ya kai wake higire liya. Oi gikigira wiri ka hida igirieko anjerire niona nyaujirigite kumehigiria na kuria meire kiria mahari ginya kavati igoro uguo nayo ngenda guthie we ona wi mwega to rungitua guthie kuthie gakumba kamwe hau kau ni ngoya ni igigikira ine wakijira ni twakirikia mathana ingi akiarangia ucio tuko na hida ringiria guthie na mbere ndo na thabiti maito ne mathira na umuthi ni kiwikaga tukirikiriria hau leo ni ndigituragira uguo Leo ni ndigituragira uguo ndikire mutumia wakwa ni akiurire ndoimire wira ngikorera ni ni oire kila kitu na leo ndigikoragwo na wagwika to ni waigwa ndi mundu murwaru no kono ndikihonere ndigikiago ka undu igige niguo igika undu ngenda hihi ku kwariria tone to akigwa hau ha mugongo na kiria wetirio ri undu ngenda gukunyita nigetho muhe horo makiria ri na na mundu hi ungikienda gu support ri ndikimwe na baya ku yathi mu nigetha mundu ngenda kurugama nawe ni kuhota gwikago na baya kwa yathi mu mundu ngenda kunjariria ri ni 0723 049 8075 07 0723 049 8075